Ũmũthĩ mũthenya ndũ wa ũmũthĩ tũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ wa Lari Solai Nyakinyua. Taũni-inĩ ya Girigiri, kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩkuo thabarĩ ya amemba mũgũnda wa Lari Solai Nyakinyua ĩhũrĩirwo mburĩki thengia wa matanya manene ma gũtabania mũcemanio wao wa o mwaka thutha wao kũhota cira ũrĩa makoretwo naguo wa kũgĩa matanya ma kũgĩa title deed thutha wa mĩaka 40 ya kĩgirĩko. Gũkũ tũkinyire thaa 3:30, no twakinya gũkũ nĩ tũkorire twetereirwo nĩ thigari na ciatũgiria gũthiĩ, ciatwĩra kũu nĩ twetereirwo kwĩ mbara. Ngũkĩte haha nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ, nĩ wa aciari akwa maũgatire akĩnjĩra mĩaka ta 40 mĩhetũku. Niĩ ngĩciarwo ngorete o magĩbaitĩra mũgũnda ũyũ, nĩ mathiĩte mĩcemanio mĩingĩ. Amemba aya marauga nĩ magararĩirwo kĩhoto kuona nĩ maramũkĩrĩte marũa ma kũmetĩkĩria gũtabania mũcemanio ũyũ, ĩndĩ mũcemanio ũyũ ũracokire gũkanjwo nĩ borithi thutha wa riboti cia ũgacerũ kuonania kwaya gũtumũka ngahĩha gatagatĩ-inĩ kao na arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Borithi makiuga gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrang'athĩirie watho ũyũ na nĩkĩo matanya mao mahũrĩtwo mburĩki. After thorough analysis and following two security meetings that were held by the sub-county security team, it became apparent that there could be a serious confrontation between those currently on the piece of land and the Lari Nyakinyua. And this could lead to bloodshed. After analyzing this and putting this into context, it was decided that the meeting be postponed until such a time that the environment could be peaceful enough for such a meeting. Niĩ ndirĩ na mũgũnda, no njũkĩte kũrĩrĩra mũgũnda wa aciari akwa makuire. Ũyũ nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ. Mũgĩtĩkia aciari aitũ nĩ akũrũ, na nĩ tũĩ ithuĩ twĩ cukuru nĩ matũraga matwĩraga twĩna mũgũnda Solai Solai. Mwena-inĩ wao, mathikwo ta arĩa makoretwo mũgũnda-inĩ ũcio maugĩte matirĩ na kũngĩ mangĩthiĩ, noguo matirenyenyio kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Niliingia hapa 1976 kwa NDC. Nimekaa hapa, watoto wameoa, wasichana wameolewa, na NDC iliniwacha hapa. Tukaungana na hawa yote ni masquatters. Hawa yote wanaona masquatters. Tuliwachwa na NDC hapa, tukaonyeshwa mahali ya kuishi. So mi nasema wale vitisho tunatishwa hapa ati tutaondoka, tutaenda wapi? Hata njia ya Meru saa hii mimi siwezi jua. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũingĩrĩra nĩguo gũkinyanĩria matanya ma amemba aya, makiuga mĩaka 40 matũire mariariaga matarĩ mona kĩhoto kĩao. Niĩ hoya rĩrĩa ingĩkũhoya, Mr President, reke kĩrĩro gitũ gĩkinye mũico, tũiguĩre tha, tondũ ĩno nĩ haki ya aciari aitũ. Rĩu ndĩrakĩigua tata ũkĩrigwo nĩ atĩa kũragĩthiĩ, na ngoiga ndigũkĩenda kwaria tondũ ndikwenda kũrwara nĩ ũndũ wa mũgũnda, no nĩ haki yakwa tondũ nĩ niĩ ndagatire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Girigiri, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.